rĩu hutagia we na kania hida araenda mai kena na motungata makinya maria thirikari na tainya oria agethie kama anika waki nya waki mwe ana ria ko yona mwana ukiona mwana neire ikaria ruga na kiha na ni ya mkimu yoheti ya pipo nek pa de rut boka mana ya go ayo ya riwa lagi anira ina mana mekwede na wa
mari ne kunyuru ne mudo ne karo manateta niyo tweno kauga uyu reti wabetue moko na iguru tuo kurushini ya retwari muhigi ai ne na origi mwiroreri mwende na gitio kinene muno ngakunyita ogeni rucini rwa umuthi ni thinacera cia rucini hitukitie ndagika 12 na ithaa ria gukorwo tukiingira magatheti-ini tumenye maria makikirirwo muno ciongo cia gatheti muthenya wa umuthi no tutanathie muno nyambe nguririkanie uhoro wigie Stahili app kuria tene tigukoroka oguo wokira rucini ruru tene wa muno ikira mitukire ureke nguhi uhoro wigie Stahili app ino ni app urekira thimu-ini yaku ikagerithia thimu yaku makiria niki ni tondu hindi ria wekira app ino ni urikaga survey tiganite na weka tu survey tutu ni ciuria huthu muno wacokia wega ukaheo internet bundles ya tu wariki oguo ukahuthira internet ino ni internet kwa ihinda riri nta mbeca tondu ni ukuhota gukorwo gikinya nenda-ini makiria riria naguo wathie kugura indo matuka-ini manene mwanya mwanya undu umwe na kuria thondeke indo itiganite wina Stahili app ni uriheagwo iheo itiganite wathie supermarket
wagura indo ciaku ni urihagwo kindu gitagwo cashback coupons ni kuga ni uricokagerio imwe cia mbeca irio kuhuthirite koguo download app ino ya Stahili app wikira special code ya Kameme FM thimo yaku yambiriria ya kwamukira iheo tondu ni zawadi kapap na Stahili app. Ndenda nyiti ogeni mundu gwitwo Mbugua Ng'ang'a mwandiki wa mafuku muthathori wa maundu ma giuteti rucini rwa umuthi niguo turike magatheti-ini uri muhoro. Ndi muhoro pio Mr. Joroge kuma twirigaye nie ndi mwega muno. Okay. Yes. Ana ni jagirite ndakwata thuri kana atatu na no hagire ake 28 aria magitwira makiina wi mutheru acio ndio makire theru baikara kwina guoko kurio kwa wi hana ya atatu sawa sawa ni hega hau geithia mwiroreri geithia mwiroreri tu haria hothe agikorwo ari thiini wa bururi wa Kenya na tumwira ni tumwendete muno ni undu wa gukorwo mugitwarana na ithuĩ hindi ya tukoragwo twi haha Kameme TV na ni tukenaga muno na geithia muthuri wa gwitu kuria mucatha witagwo Baba Mcho muthuri mwega muno ni turari nake kuina kwaya kundu witagwo Karuri mashindano na turacinda na turaheirwo ikombe tutinaheo ikombe gya kuiga nyumba turaheirwo ikombe ndathani 3 twacinda we winaga base gwiciria ni kubatara mundu acere kanitha yakorerere hindi ya ujuete mai ma ndimu na kauki ni uriuka na ni wega muno tama kanitha wetagwo ACK All Saints kanitha wega muno thengio muno ndera tuingire gatheti-ini rucini rwa umuthi na turambiriria na gatheti ya People Daily gatheti-ini ya People Daily kiongo kiayo iratariria mubango wa President William Ruto wa gukayukia utongoria itena ria keri mwaka wa 2027 kurerikana ati ona akirutaga wira wa president riu ni anyorothete maundu niguo matwarane na kioneki giake na mubango wake wa gukorwo agikiyukia uhotani uyu rita ria keri gatheti ino ni tenderetie na riboti ino karatathi-ini gakana kuria rauga ati riu ni acenjetie State House hau kabere kana thingira wa iregi kurathiagwo no andu agikiro kia iguru micemanio ya gikiro kia iguru no riu ni ahinguriire atumia undu umwe na ikundi cia mbeu njithi niguo makorwo magicera kundu kuu niguo kugeria gwikuruhania na ona ningi kumahe mweke wa kunyita itemi maundu-ini make ari kiambiriria gia kwamba muthingi wa grassroots yake. Undu wa keri ni ati gitaro-ini kia Mount Kenya nakio ni arongoreirie muno na njira nene gukorwo agikiuha atumia na mbeu njithi na muingi wa kawaida ate kuhuthira ateti to ni arona ta maregetwo aria mari makambe-ini yake riu ni ambite njira ya guthie imwe kwi mathiro kana mwaka wa 2 tolire kire na yariririe koguo na agicoka mwena ucio ri andu no mamuthikiririe tondu ni uteti ukihurwo wa 2027 ri no moka mundu agerie na njira ciothe uria kuona uria ekuimbaimbiriria kiondo giake no ri undu gwitwo Rigathi wa nake ni akoretwo mwena ucio akihura campaign na ni akoretwo agicamburira muno magavana kwa magavana atumia magavana wa Kirinyaga na wa Embu koguo kungituika ni gukurwo campaign cia kirima-ini ri utageti atumia no utageti mbeu njithi andu acio ni makoragwo me raithi kuiguithika ungimera thugukira haha matihana thuri na maigaga tu kwamete no uyu no riu nduria agirwo ni gwika riu ni kuiguithia andu na kugia na campaign nene ya kuiguithia mbeu njithi yandikithie ta huri akura tondu ungiona IBC raugire twina andu 7,000 na turabatara andu 6,000,000 koguo president angihura campaign ya kuga mbeu njithi ya mwena wa kirima yandikithie ri na merire meranira kuhota kuhingia ri ena mweke mwega na mbeu njithi ni ara makoretwo bara makiregana no utongoria wake gukorwo akihariria kahiu ga kuinukia no undu uria weho ni atiriri no uteti ni kuiguithia andu ungimera atiriri ha ni twatheire ikinya no ri ni tucoketie ruwi mukaro na kuma ha tuguthi na mbere tugutwara no kwina imwana nyingi muno citari wira na ni twakorwo twagweta kamwira kibindi kiambitie uguo waiga horo wa nyota program mundu aranengerwo 50 mundu umwe andu 70 o wodi 1,450 kuratuika kurongoreirio andu 870 o mundu 50,000 ni ruri ruheanitwo ni bengi ya the World Bank
riu ni ndeto nayo irakirehe urugari tondu ateti ono ni marauga ona uria kuracagura no thiri turataukwo wega riu nikio ndirakwira atiriri ta imagine hari andu 70 ri o ward ri ni tuge andu 30 ni mbeu njithi ni maneyo mbeca icio ona iraheo mbeu njithi between miaka 18 na 35 o meko kugaruruka niki horo naguo ngathĩti no ĩragũtarĩria ũhoro wa gũthiĩ icera rĩrĩ rĩa State House na nĩ mũndũ arainũka moko matheri gũthiĩ State House nĩ gũgũcenjia meciria ma mũndũ nĩ gũkũringana na ũrĩa gũgũthiĩ tondũ wa mbere ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa arimũ mararĩ kuo rĩ nĩ maraneirwo mbia na maita maingĩ andũ arĩa mathiĩte gũcera rĩ gũtirĩ mũndũ ũrainũka moko matheri na no ciaca cia Kenya cihũragwo na mbia kuma tene angĩkorwo nĩ gũkũgĩa na nokorwo andũ nĩ mekũheo mbia rĩ nĩ kũgĩa na mwerekera nĩgetha thirikari yuge atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ gũka nĩ wacera no twarĩkia icera rĩ mũtaratara wa thirikari nĩ ũyũ nwanyita nigetha wewe ugateithika wi mundu kiumbe na society nayo igateithika nigetha wainũka kwanyu kona bara nĩ irakwo okorwo nĩ cukuru mbia nĩ irakinya ũrĩa kwagĩrĩire okorwo nĩ mathibitarĩ nĩ mararĩhwo nigetha gũtige kũgĩa na ngucanio gatagatĩ wa mathibitarĩ na thirikari andũ othe mateithĩke ta mũingĩ no we wĩ mũndũ kĩũmbe ũngĩtwo rĩ na wĩrwo cekeri nĩ wendo rĩ ndikuona andũ makĩrega gũthiĩ ndũngĩrega gũthiĩ nĩ ma ũndũ ũngĩ ũragwĩtwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũiganania regional blocks kũrĩa athurirwo na kũrĩa atathurirwo na rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria atĩ ikinya rĩa mbere rĩrarĩ kũrehe Gideon Moi nĩ ũndũ wa kũrehe kura cia rũrĩrĩ rwa Kalenjin ikorwo irĩ gĩkabũ-inĩ kĩmwe na nĩ akoretwo agĩthiĩ kũndũ kũngĩ ta kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ agucĩrĩirie mũndũ wĩtwo former governor Ali Hassan Joho CS wa mining nĩguo nake akorwo agĩtongoria campaign yake mwena wa gĩcũa-inĩ na kuo kũrĩa mwena wa Somali community na kuo kũrerĩkana minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale no nake ũratongoria campaign ya gũtigĩrĩra atĩ kura ciothe cia rũrĩrĩ rũu ikanengerwo mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto no Duale agĩthiĩ ũguo rĩ segũita kĩonoria tondũ rĩu rĩ mũthenya wa ira nĩ arananirie ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki ũhoro wĩgiĩ ũrigiti koguo na ĩkorwo nĩwe mũ spokesman wa thirikari mwena wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na mwena wa Northern Kenya rĩ nĩ agĩrĩirwo arore mĩario yake nĩgetha ndakae kũingata no tena tuigaga atĩrĩrĩ ũyũ atumũraga kanua kura cikora Duale rĩ hau niho erekeire agĩirwo ahorahorere atige kwarĩria mambunge ũru onake ũguo arorio ciũria noguo ũragia ciũria hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũmbunge koguo rĩ angĩkorwo ena mabiũ mbia cia ũrigiti nĩ irahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩ atige kũhũyũka mbunge arie kahora na acokie ciũria nĩgetha ona andũ mamũthikĩrĩria rĩ makona ũrĩa wĩra ũrarutwo no rĩu gũthiĩ mbunge kuhana ta mũragĩa na ngucanio na mambunge rĩ nginya mũgũthagũthage metha rĩ ĩyo mbica ti njega ona ĩrĩa ĩratororokirie mũno nĩ magĩcokanĩria na mũtumia ũyũ women rep wa Kericho na mũtumia ũcio no mũtumia women rep wa Kericho thutha wa Kibageti kũingatwo rĩ mũtumia nĩ araugire mheshimiwa wa kũrĩa Kericho nĩ wahĩtia mũno ciama nĩ tondũ aya mekũgĩkanagĩria mĩario marĩ erĩ no rĩu woneka ta wanyita mbaru mwena ũmwe na kĩararũkwo na arerwo she is a junior member na mũndũ wĩtwo Duale is a ranking member nĩ atige kugo onokorwo ranking member rĩ cokia ciũria tondũ andũ nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ state ya health ya Kenya rĩ ĩhana atĩa no cio ũrarĩ mweke mwega mũno wa gũthondekera thirikari rĩtwa no rĩu wanjia kũhana tora ĩtagwo atĩa we are defensive nĩ wenda kuonania we nĩ ũramenya gũkĩra andũ arĩa angĩ mũndũ akũria kĩũria ũkamwĩra ũranjũria kĩũria tondũ we wĩna thibitarĩ na ti ndĩhe ndeto ĩyo ya mathibitarĩ ti marĩhe na mwĩna mathibitarĩ matarĩ marĩhe nĩkĩo wĩna interest nĩ ndeto akoretwo agĩspin mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma SHA mambĩrĩirie na ndarĩ agweta marĩtwa ndarĩ agweta ona ira nĩ araugire aheo mweke nĩ ekũmagweta arakĩrĩ mbunge no rĩu point ĩrĩa tuma nayo nĩ atĩrĩrĩ amenyerere ndakae gũthũkĩria thirikari rĩtwa especially tondũ na docket very sensitive sawa sawa wa muthia ũrĩa ũrerekana president ekĩrĩire nĩ atĩ nĩ akĩrongoreirie gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na ikorwo igĩtuĩka cia gũteithĩrĩria campaign yake ũhoro waki wa manyũmba waki wa mathoko waki wa mabarabara mũbango ta ũcio twagweta wa Nyota program nĩ maũndũ marerĩkana hihi mahota gũkorwo na umithio thĩinĩ wa itanya rĩake rĩa kũiyũkia ũtongoria na no ũndũ mwega no the best thing if you do as a national leader nĩ gũkorwo nĩ ũraiganania andũ othe no ndũkae kuga atĩrĩrĩ gũthiĩ mwena ũyũ ndĩmahe barabara na thitima na kĩ
nigetha makanjigua nwanyita oko ni horo wa uthii wa na mbere ri ni tugie na horo wa uthii wa na mbere bururi wothe nigetha o mundu ekuria aikaraga ri akona kwina tariu ndona ngatheti ikiuga muthenya wa ira andu a Kibera ni marekeirwo thitima riu mararuta wira nginya utuku kungithii uguo o andu makaigua atiriri ona ithuĩ he handu thirikari iraturora ri andu ni mekuigua makenete wa keri kugia na economic system ya ati we waruta wira ni urarihwo tondu thiku ici kwina thina ucio muno ati andu maruta wira na matirarihwo okoro wi mu biashara wa supply kana ni wa supply mundu kiumbe kana wa supply thirikari ni urarihwo andu mangiigua mena mbia ri na ni marahota mundu aigua ni arenda kugura kanyama ni arahota kugura kanyama ri thirikari igukorwo na wira muhuthu muno no mugiaka bara na andu ni ahutu kana ti arihe mukorwo mena thina muingi muno ni maritie horo wacio hau kabere exactly mahota gucokera tugithie karatathi-ini ga keri ka ngatheti ino ya People Daily iratariria horo wa mutumia uretwo Rehema Naideto ni muikari wa kaunti ya Kwale na akoretwo ari na miaka 39 akoretwo muharino wa mbere gucenjia unduire wa itura riria rikoragwo kana itura rikorwo na unduire muingi muno wa umathai-ini itura ria Lungalunga kuria kaunti-ini ya Kwale na kuria ciiko cia airetu kuhikithio maria nini airetu kugimarithio ona ciana cia tuhi kugirio guthoma niguo ciambie kuhanga gwethera family ciao irio ni akoretwo muharino wa mbere gucenjia uthio wa itura riri na riu maciaro ni mambitie kwiyumiria ino ni giki nikio kia mundu umwe ni kiria Wangari wa Maathai aragio horo wa hummingbird ate ona we kanyoni kanini no hote kuhoria mwaki munene andu a Maathai ri na andu a Coast ni makoretwo makihinyĩrĩrio muno ni ndeto ici cia kuruithia airetu na kumahikithia tene no horo ucio ni ukoretwo ugicokia airetu na thutha na njira nene muno na nikio rona ona andu aria angi magithia na mbere ri airetu aria mathiete through process icio mathia magitigagwo na thutha na ni twaririe nawe ha ngikwira atiriri ciana iria ihikaga tene matari akinyu mahinda ma kuhika mangigia ciana ciao ni ihunaga tondu riu mwana ucio ndarahuna aciarirwo mami wao mwiri wake utari tayari koguo affectaga generation ta 3 kana 4 uhoro ucio gigathira kungikorwo hena urerutira kaiga atiriri kuruithia ni mathie maheo turo-ini gutire kindu kingi magithia gukorwo mai contribute thiine wa society na menya haria twerekeire mundu uteguthie cukuru kana mundu tari wathie cukuru eko na thina munene muno tondu nginya thimu teno ndungihota kuhuthira haria mahinda marorete o karatathi-ini gaka ga keri ka ngatheti ino hari na rugano wakorwo wa gweta rwatariria ati riu mugaru na miaka ya hau kabere riria kuria mwena wa Kibera kurakoragwo kugumeirwo ni uhaguku wa ugitiri ati ndumera kuharagiriria kuingira andu makambia kuhinga mabiacara mao na kuhinga micii yao riu kumana na gukorwo gwikiritwo matawa ma barabara-ini riu Kibera economy irathie kana biacara irathie mathaa 24 na magakorwo makiuga ni marakenerera ni marona ciringi makiria na gutire na mundu uragagio riungi ndakwira atia andu mangigwa ciringi muhuko ati no ruge mandathi nginya thaa 3 cia utuku na gutire mundu ukuria no hihie mbembe yaku nginya thaa 4 cia utuku na gutire mundu ukuria no kiinuka ndukuhurwo ngeta maundu mau makorwo mena andu kumitie muno ukira kuga ati ni ukumakira barabara kana nyumba koguo thirikari ingienda wega ni ike maundu ta maya nigetha andu makauga atiriri kuma thitima cioka ri ni hingurite welding ni ndathambia ngari ndiragurire macini cia guthambia ngari mundu akona income mundu ena mbia reigwa wega gukira mundu utari mbia na ni akoragwo akenetio ni thirikari ni undu wa maundu ta mau so kuria guothe kugikorwo kwina thina tari ndirari mwena wa Meru na ndira kira itwari MP na kuu ri ekirire thitima nginya icagi-ini na rami uthia ukarigwo kana wi gicagi kana wi tauni kwa andu a tauni ya Nairobi ni hindi marekirwo maundu maria andu a Meru mekirwo miaka 10 mithiru ri indu kuona hena andu maratigwo thutha nikio ngugaga tugie na uthii wa na mbere across the country wigananite tuguthie nginya karatathi-ini ga gatano ka ngatheti ino ya People Daily na ngatheti ino iratariria uhoro wigie muoroto kana kioneki gia president Dagitari William Ruto gia gutua bururi wa Kenya umwe wa mabururi maria mathiete na mbere muno thiini wa miaka 30 yukite ni kioneki koretwo agitariria o kumo hindi iria akaga campaign cia githurano kinene na akauga Kenya iri no hoti iri na mbeca iri na andu mari no menyo na iri no hoti wothe uria urabatarania
wa gukinyaniria kioneki giki ya gukorwo tugituika first world, agakorwo akiringithania bururi wa Kenya na mabururi ta Singapore na Malaysia maria twari hamwe miaka-ini ya 60. No kuringana na gatheti no ataramu wa maundu ma giuteti na maundu ma gimbeca ni maratariria ati mitaratara iria akoretwo akirongore na thirikari yake gikirira o undu umwe na ciraniro iria eranĩire na itikinyanĩire ciaringithanio na makinya maria matacukirwo mabũrũri maya ma Asian Tigers ati kioneki giki kihota kwaga gukorwo gikinyanira no kiage tondu wa mbere Kenya kwi corruption itari githimi na ni ndagikwira atiriri mungiakorwo na corruption bũrũri ndũngĩthi na mbere tondu mbia cia mũingĩ cithiaga mihuko ya andu na handu ha bũrũri ũthie na mbere no ngoroba wonaga andu makiambatia magetha uria mekuhuthira mbeca icio marutite kigina-ini kia mũingĩ niguo ikorwo thirikari ni irenda bũrũri wa Kenya utuike first world ikinya ria mbere magĩrĩirwo nĩ gũtacukia nĩ kũnyita andũ arĩa makoragwo makuruhanĩtio na wici wa mbia cia mũingĩ. Undu wa kerĩ nĩ gũ create system ũguo ndakwĩra cia economic growth nigetha mũndũ ahũra biacara yake akahota gũtherema. He kĩndũ gĩtagwo GDP per capita. GDP per capita nĩ kuuga atĩrĩrĩ o mwaka rĩ we ũrathũkũma mbeca cigana wĩ mũndũ kĩũmbe. Ũngĩrora GDP per capita ya bũrũri wa Kenya rĩ nĩ ta kĩndũ $1,000 mwaka. Mabũrũri marĩa me mbere rĩ nĩ kĩndũ $10,000 kana makiria mwaka. Riu ndungiuga ni gucindana na mundu urathukuma $10,000 mwaka na we urathukuma less than $1,000 mwaka. Nigetha kugia na undu ta ucio ri no mwaka tuthondeka mafactory tutingitwara twendagia matunda twendagia mahua twendagia kahua gatari gakonyore twendagia macani matari mapake twendagia macani na makunia by the way na tuguraga tea bag tari ungithie bũrũri wa France tea bag yumaga $3 tea bag icio nĩ ciringi 400 me kindu na ithuĩ gũkũ kilo ĩmwe ya macani tũrendia igana rĩ kindu nĩkĩo ũrona arĩmi a macani makiuga ti akenu. Tũngĩhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition handũ ha ku export mawĩra tugathondeka mawĩra gũkũ ta rĩu nĩwonire AGOA nĩ ĩrathire tegũthira atumia arĩa othe matumaga nguo rĩ mawĩra mau mahota gũkorwo me hatĩka-inĩ no tũngĩhota gũthondeka iganda citũ tũgĩe na an increase in income per capita. Uguo ni kuga we wathukuma ngiri ungiathukuma ngiri inyuothe ni mukugia no tonga mwita bururi. Riu mau nimo makinya maria twagirwo ni kuoya no tukuga tu ni tukuhana Singapore tukuga tu gatheti ni rathie na mbere gutariria uguo wauga ona ma sector iria ciagire gukorwo igikirwo horo wa thondeki wa indo manufacturing ni maundu mamwe mataragithie na mbere na njira iria yagiriire no tukwihoka maundu no megukinyanira. Exactly. Tuthie karatathi-ini ga gatandatu irarĩrĩria horo wĩgiĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Uyu ni mutongoria wa kiama kia DCP na kuma muthenya wa kiumia ni akoretwo ambĩrĩirie mbĩri kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kaunti-inĩ ya Embu, undu uria utumite akumithio na njira nene muno. Gatheti ni ratariria ati uria Gachagua acenjirie kuma mundu wa kwandika marua ma wendo kuri atumia tondu ni akiandikagira mutumia wake Pastor Dorcas ni augire uguo agituika mundu wa kunyururia na kuruma atumia ni kumana na miario ĩrĩa yakorirwo akiaria ari kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kaunti-inĩ ya Embu kuria arahanire ta arauga ati magavana kaunti ici cierĩ marĩ na gatithio na ndagĩrĩirwo kurwa nao muno tondu ta rĩu okorwo nĩ mũndũ gwĩtwo Anne Waigũrũ rĩ etamu yake ya kerĩ nĩkĩ mũrorania na twakoretwo twahutĩrĩirie atĩrĩrĩ Rigathĩ nĩ arakorwo agĩthĩnio nĩ gũkorwo ndarĩ na andũ megatũ thĩinĩ wa kambĩ yake handũ ha gũthiĩ kũmacambũrĩra rĩ agĩrĩirwo kũmeta thutha wa hema amere atĩrĩrĩ ũũ nĩguo ndĩreciria na we tondũ tũrarũgama rĩngĩ gavana rĩ nĩ atĩ tũngĩteithania no rĩu gũthiĩ kĩng'ang'a-inĩ ugage mene tekel arangenirie mũndũ nĩ bunda ugĩte ũguo originally rĩu rĩ nĩ atige haro nyingĩ ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ siasa nĩ kwĩguithia na kũgarũra andũ meciria no ndũkae gũtuĩka nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa kũhũthĩra gĩthũri atĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa mũtarĩ nake atuĩke nĩ oka kambĩ-inĩ yaku nĩ amaiguithie kahora tondu andũ aya rĩ ta rĩu ũngĩkorwo wĩ second term governor rĩ nĩ ũrabatara either gũkorwo wĩ minister thirikari-inĩ ĩngĩ kana wenda kũrũgama gĩtĩ kĩngĩ kĩa hau igũrũ rĩngĩ no wende gũtuĩka na tuge running mate kana ona president na andũ aya nĩ moĩ ũteti tondũ makoretwo me ũteti-inĩ rĩ tiga kũmahũra na twakorwo twaria ũhoro wa Ruto ũguo kugaga atĩrĩrĩ nĩ araria na atumia na mbeũ njĩthĩ atumia mangĩona nĩ ũracambũrĩra
atumia arĩa me ũtongoria-inĩ rĩ onao nĩ mekwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ na nĩwe waugaga honey among rocks rĩ kaĩ gwathire atĩa manjie kũria kaĩ gwathire atĩa. Ngathĩti ĩno nĩrathiĩ na mbere kuga ũguo ũrauga atĩ mĩario ĩno yake kana ikinya rĩrĩa akinyũkĩtie aga kũrĩcenjia rĩahota kũmũima kura cia atumia kana kũnyitwo mbaru nĩ atumia na mbeũ njĩthĩ makĩria kumana na gũcenjia kwa mahinda kũrĩa atumia rĩu na mbeũ njĩthĩ nĩ marenda mũno gũkuo na gĩtĩo na nĩ mararora mũndũ ũrahe andũ arĩa angĩ gĩtĩo no ti mũndũ wa kũnyũrũria arĩa angĩ mũndũ bule. Na siasa itikwenda ya atĩ mũthii mũhane tarĩ kũhatĩkana andũ aya rĩ magĩrĩirwo kwarĩrio nĩgetha mũiguithanie mwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ twenda kũgera njĩra ĩno we woni waku nĩ ũrĩkũ nĩ atĩ ũngĩenda twĩke nĩgetha twĩke nĩ tũratwarana hamwe no gũthiĩ kũmahũra mbere ya mũingĩ hau nĩ arateire ikinya na nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩcokera na korwo nĩ mũndũ mwega no athiĩ auge nĩ sorry na mambĩrĩrie werũ nĩgetha atumia arĩa othe marakarĩte nginya acio mathiĩte bara kũratuĩka nĩ mbia marahetwo rĩ macokie ngoro ndundu maige atĩrĩrĩ nĩ wakĩhĩtirie ikinya ũguo twakorwo twaiga ũhoro wa President Ruto nĩ wahĩtirie ikinya haha no tondũ nĩ wahera rĩ rĩu na nĩ watũhe mwerekera mwerũ rĩ nĩ tũgũtwarana hamwe nawe na marega rĩ tombaka watho wa hiti ugaga wa kũgayana ugaga tombaka nĩ macamanie irebe-inĩ na handũ ha gũthiĩ kuga nĩ sorry nĩ aracokire Mwea ira na arathiĩ na mbere na mĩario ĩyo na arakĩũria aikari Mwea ũyũ ti mũkunyanĩri mũcere ũgĩũka Pakistan kuma Pakistan rĩ wanyu gũkũ mũrona atĩa ĩroneka ngathĩti ĩrauga nĩ abrasive politics na ciahota kũmũgarũrũka no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wa mũcere rĩ ti ũhoro mwega tondũ ũngĩthiĩ Mwea mũcere wĩihũrĩte kũu na thirikari ona ndĩngĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ tũgũre mũcere wa Mwea tũtanamba kũgĩra mũcere wa mabũrũri marĩa mangĩ na ũhoro ũcio na nĩ Waigũrũ mwenyewe nĩ akoretwo akĩwaria akaiga atĩrĩrĩ nĩ tũkũrie ũrĩmi wa mũcere tondũ tũratũgũra hĩndĩ ĩyo twaririe ũhoro wa import ya irio tũratũgũraga irio mabũrũri ma nanja na twĩna ũhoti wa gũkũria irio ta icio nĩ tũkũrie arĩmi a mũcere a kahũa a irio iria ingĩ cia cash crop nĩgetha ona ũrĩ makaigua nĩ mambatĩra kĩbetha mũndũ ũkwendaga gũtwara mwana cukuru rĩ agahota gũtwara ageka kaũndũ ũguo nĩguo bũrũri ũkũraga no mwatũra mwĩkaga import kĩndũ gĩtagwo import bill mũrĩhũthagĩra mbeca nyingĩ kũgũra indo gũkĩra mbeca iria mũrathũkũma mũkĩendia rĩu na mwĩ bũrũri mũtingĩtuĩka first world angĩkorwo bill yanyu ya indo iria mũragũra na nja igũrũ gũkĩra indo iria mũrendia na nja. Okay. Na hihi ngucanio ĩno ya Mheshimiwa Gachagua na atongoria gavana Waigũrũ na gavana Mbarire hihi nĩ igeria-inĩ rĩake rĩa gũthing'ĩrĩria Kingpin nĩwe mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na koguo mũndũ wothe ũtaranjigua ũcio ti wa gũkũ no ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ wa mbere Cecily Mbarire niwe chairman wa UDA kana arutirwo nĩ nowe koguo rĩu ndũngĩeterera atĩ mũndũ ũrĩa we chairman national chairman wa UDA oke akũinĩre na akũrehere atumia mekĩrĩte Tyson skirt magũkatikĩre hau ũgĩthiĩ rally ũcio nĩ ũndũ wa mbere na nĩ wega andũ magetĩkĩra atĩrĩrĩ to mwaka inyuothe mũiguithanie no anyita ukahera andũ atĩrĩrĩ nĩ tũĩ we siasa ciaku cihana ũũ citũ cihana ũũ nĩ tũcamanie irebe-inĩ no ndũngiuga mwaga gũka harĩ niĩ nĩ mwathira niĩ kuga aca sawa sawa kũgĩa na ona ũngĩthiĩ tarĩu bũrũri wa America rĩ andũ nĩ moĩ nĩ Democrats nĩ Republicans na gũtirĩ mũndũ ũtindaga kĩra ũrĩa ũngĩ thama ũka tũkorwo twĩ hamwe maranaga atĩa wendia policy ciaku na nĩnyendie policy ciakwa mũingĩ ũtue itua no ũkorwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Rigathĩ rĩ nĩwe Trump wa Kenya ũkũririkana gacĩra karĩa Trump aragereirie agĩcoka ũtongoria-inĩ ndĩgagũtiga nguraria tũgĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya People Daily harĩa magũrũ-inĩ o karatathi-inĩ gaka ka gatandatũ ka ngathĩti ĩno nĩ karatarĩria riboti ciĩgiĩ kana riboti cia Auditor General Nancy Gathũngũ o ũndũ ũmwe na controller wa budget Nyakang'o iria ithiĩte na mbere kuonania atĩ thirikari cia kaunti ikoretwo igĩitanga mbeca cia mũingĩ igakorwo ikĩgũra indo na thogora wa igũrũ mũno na ningĩ igakorwo itekũrĩha mbeca cia andũ arĩa marutĩte mawĩra kana mendetie indo kũrĩ thirikari ici ũndũ ũrĩa
urugameire thirĩ wa ciringi birioni 176.8 iguru woguo nĩ rathiĩ na mbere kuga atĩ riboti nĩ ironania thirikari cia kaunti nĩ ikoretwo ikihũthĩra mbeca na tabarĩra cia kwamire no mathabu-inĩ mbeca no irauma no tabarĩra yarorwo okorwo nĩ waki wa thibitarĩ kana nĩ waki wa barabara nĩ wathatire tondũ rĩu rĩ na nĩ twarĩtie ũhoro na nĩ ũhoro wĩkie harĩ 176 billion thirikari cia kaunti inyitĩte ũguo mbia cia andũ kĩũmbe mũndũ tawe kana tani okorwo nĩ nyendagia mabuku ndatwarire mabuku cukuru na ndirĩ ndarĩhwo ũngĩ endagia matumbĩ na thirikari ndakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgarũra andũ meciria marĩhe mbia ciao nĩgetha gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo money circulating in the economy na kaunti nĩ ihĩtagia mũno tondũ moyaga kandarathi kũrĩ andũ arĩa mamaikĩirie kura magacoka makarega kũmarĩha rĩu niĩ nĩ ndĩkairĩtu gaitũ karuta wĩra gwa kaunti kanjĩire atĩrĩrĩ ũka ngũheithie tenda ngĩmwĩra nĩ wega nĩ kũnyenda no niĩ wera kũnjũraga niĩ ndirakua ngĩtũra ndũmagĩrĩra kaunti mandĩhe no menyo thiaga gwĩtio kerwo ihi akaunti ndarĩ kuo kana amba ũrehe kĩndũ kĩnini no ngĩkona rĩ mbia nĩ ikuma nĩ kuoneka nĩ tũtige maũndũ mau so kaunti nĩ irathũkia mũno perception ya mũingĩ harĩ ũtongoria wa kĩũteti nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha andũ acio wa kerĩ ũgĩtuĩka atĩ andũ arĩa mararuta wĩra ũtarĩ mũtheru nĩ mararĩhwo na arĩa maruta wĩra mũtheru matirarĩhwo rĩ ũguo ti ũndũ mwega ona hanini na nĩkĩo tũrera thirikari ya kaunti ya Kiambu handũ andũ matinde makĩrũrũngana kwĩna thĩna rĩ nĩ methe kĩhonia kĩa ndeto ĩno ya arigiti gũthiĩ na mbere ũthũ ndĩronire ahunjĩira na andũ a itheramu makiuga thibitarĩ no iraruta wĩra rĩ no nĩgetha gũtuĩka kwĩna wagagu thĩinĩ wa thibitarĩ cia kaunti rĩ kana andũ matangĩiguithania na harĩa maũndũ makwamĩte methe njĩra ya gũkwamũra na kaunti no cithondeke thirikari kana no cithũkie tondũ acio nĩo mara interact na mũingĩ na ndakwĩra andũ matirabatara gwĩkĩrwo maũndũ manene tambia maĩ okorwo hena natharĩ hau hanyu tondũ natharĩ nĩ cia kaunti thondekera natharĩ karathi kega na mahe tũbuku twana tũrĩhotaga gũcora mwana ũcio ainũka mũciĩ akenete era mũciari twatinda tũgĩcora mũciari ũcio rĩrĩa agatua gũikia kura rĩ nĩ akaririkana ciugo cia mwana tũthiĩ karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno nĩ tũkoretwo twagweta ũhoro wa mũbango wa Nyota program ĩno nĩ tabarĩra ĩraguũririo nĩ President William Ruto ĩrĩa ĩrongoreirie gũteithia mbeũ njĩthĩ 820 guothe bũrũri-inĩ arĩa megũkorwo magĩthukĩrwo o mũndũ ciringi 50,000 mambĩrĩrie biacara ciao kũringana na tabarĩra ĩno mũndũ ũkinyĩtie gatagatĩ ka mĩaka 18 na mĩaka 35 niwe ũgũkorwo agĩthukĩrwo mbeca ici rĩu ataramu a maũndũ ma gĩũteti na kĩmbeca nĩ marakiuga atĩ mbeca ici ciahota gũkorwo nĩ gũteo irateo na ikahananio hihi na tabarĩra iria ciatwarithirio na mbere mwaka-inĩ wa 1992 hĩndĩ ya gĩthurano hĩndĩ ya kwarĩ na mbeũ njĩthĩ moĩkaine ta YK92 arĩa mahetwo mabeca maingĩ mũno nĩguo makorwo makĩnyita itemi ithurano-inĩ cia president cia hĩndĩ ĩyo kũrerĩkana atĩ mbeca ici tondũ nĩ ngombo ona kaba ingĩraheanirwo nĩ bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ aca bengi cia bũrũri itiheanaga ngombo ta ici tondũ hatirĩ na guarantee mbeca ici nĩ ikarĩhĩka ndarĩ gĩcagi na gũkũ Naikuru na atumia marerwo manyitane atumia 10 makaheo 50,000 na maraneo ciĩ kaci mũkerwo mwĩyandĩkithie mũikaikaranga mũkanjia kũhoerwo thimũ mũkerwo mũrĩhe na hatirĩ handũ mwandĩkire atĩ nĩ mwaneo mbia nĩ thirikari kana nĩ mũkarĩha ici mbia no ikorĩra ndagĩka ya mũico tondũ hatirĩ angĩkorwo hatirĩ na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki wa kerĩ ti wĩra wa thirikari kũheana ngombo atĩ ndathi gũkomba kwa World Bank njoke ngombere Njoroge wĩra wa thirikari nĩ kuga atĩrĩrĩ we wĩ Family Bank thiĩ kwĩ World Bank nayo birioni 5 mũndũ oka bengi rĩ akwĩra ndĩrenda kũhanda marenge rĩ ũkamwĩra twĩna thirĩ wa yuthi na tũrarĩhia na 8% ũrĩa gwekĩtwo hĩndĩ ya Kibaki wathiaga bengi ukauga atĩrĩ ndĩrenda gwĩka ũna ũkerwo wĩ wika kana mwĩ ndundu okorwo wika ũkaheo 200,000 okorwo mwĩ gĩkundi mũkaheo kuma 500,000 gũthiĩ na igũrũ na mũkaheo mũtaratara wa kũrĩha no mbeca ici cirerwo atĩ wĩ wondi-inĩ
ukai to munengere mbia icio itikoneka ringi uria cigwika cikuhuthirwo no teti uguo twaria no nĩ hinya mũno cigĩtuĩka atĩ nĩ igũkũria andũ tondũ rĩu mbia cia ũteti rĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga gũciga wonjoria-inĩ no okorwo nĩ ũrenda gũkũria wonjoria na World Bank nĩ yaruta mbia etha mĩtaratara ĩrĩa ĩkagwo nĩ Equity Bank, Family Bank, KCB makaiga twĩna mbia cia mbeũ njĩthĩ kana mũndũ ũrenda kwambĩrĩria biacara na rũni rwitũ tũkũheana na thogora ũyũ nĩgetha rũkorwo rwĩ thĩ wa interest rate ici interest rate 18%. Mũngĩhe mbeũ njĩthĩ na 8% rĩ nĩ mekũhota gwĩkũria. No ici cia kwĩrwo ke nĩiretigĩrwo rĩu umenye ũrĩa ũgwĩka atĩ gũtirĩ na mĩtaratara ya kũramata ũrĩa cirekwo na ona hatirĩ kĩndũ mũndũ arorio kana ena kĩoneki kana business plan yake kana wĩ biacara-inĩ no kũnengerwo mbeca ũguo na koguo aingĩ nĩ arĩa mekũnengerwo mathiĩ magekenie nacio o ũrĩa mbeca cia Hustler Fund ciathire. No Hustler Fund nĩ njega tondũ wa rĩrĩ ukombaga na thimũ yaku na nĩ ũririkanagio wĩna thirĩ ũyũ na wagĩrĩirwo kũrĩha ira ũkarĩha rĩ ici ingĩ rĩ hatirĩ system teyo na nĩkĩo ndakwĩra ici nĩ mbia cia ũteti na andũ nĩ makagarũrũka maiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrarĩirwo 50,000 ũmenye mũndũ ũcio gũthiĩ aigwithie imwana ingĩ ta 5 kwĩna mbia thirikari-inĩ tũikie kura nĩ tũkaheo ingĩ. Haya tuingire nayo nĩyo the whole aim. Tuingire karatathi-inĩ gaka na kangathĩti ĩno ya People Daily na ĩratarĩria ũhoro wa gĩũteti na rũgano rwa mbere tũkũmũrĩka rwĩgiĩ kĩama kĩa ODM atĩ rĩu kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ kĩambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ ũma gĩtamenyerete atĩ nĩ kĩraga ũrũmĩrĩri ũrĩa gĩtũrĩte naguo kwa ihinda rĩa mĩaka 20 nĩ tondũ atĩ thĩinĩ wa ithurano nini kana nene iria ikoretwo ikĩhanĩka makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Luo Nyanza kĩama gĩkĩ gĩkoragwo kĩgucĩrĩirie ahũranĩri aingĩ ũũ atĩ nĩ gũkoragwo arĩ wĩra mũritũ kwamũra nũ ũkũrirũkia bendera yakĩo no thĩinĩ wa ithurano nini iria itanyĩtwo gũtabanio tarĩki 27 mweri wa 11 mweri ũkĩte na nĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Unguja ũndũ ũmwe na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasipul nĩ atĩ rita rĩa mbere kĩama gĩkĩ nĩ kĩragire kũgucĩrĩria ahũranĩri aingĩ na marĩ na ũrugarĩ ta ũrĩa gwatanyagwo na rĩu ona mũhũranĩri ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama arĩ kĩũmbe kũng'ethanĩra mũhũrani wa kĩama kĩa ODM nĩ arerĩkana nĩ tarĩ na ũrugarĩ makĩria kũrĩ ũrĩa ũraheirwo tigiti wa ODM kũrĩa mwena wa Kasipul. No ririkane atĩrĩrĩ turnout ya aikia a kura thĩinĩ wa by election bũrũri wa Kenya rĩ ĩkoragwo ĩ thĩ mũno koguo ũngĩona nomination itiragucĩrĩria andũ rĩ ũmenye ona gĩthurano Kenya gĩtikagucĩrĩria andũ ũguo nĩ kuga ciama ciena wĩra mũritũ mũno wa kwĩgwithia andũ makaimĩra kura tondũ ĩkorwo tuge constituency ĩna andũ 50,000 rĩ kumĩre andũ 3,000 kana 2,000 moke maikie kura rĩmwe nĩ ma mũndũ ũcio nĩ ahĩtũka na nĩ ahĩtũka tuge na kura 1,000 kana kura 5,000 no andũ matinaumĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na thĩna ũcio ũroka nĩ ũndũ wa rĩrĩ ta rĩu tene ciama nĩ ciendagia certificate hĩndĩ ya gĩthurano wathiaga ũkerwo atĩrĩrĩ okorwo ndũrĩ na milioni 10 rĩ ndũkĩheo kĩama kĩrĩa gĩtongoretie gũkũ nĩ mũnene nĩ aretia nĩ ũndũ andũ nĩ mathiaga ũngĩthiĩ kũruta mbia thaa ici rĩ na wĩna rĩrĩ kamũira gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩũkĩte rĩ ndũgũkorwo wacokia nĩwanyita rĩu mũndũ ahũra mathabu rĩ akauga kaba njetereire nginya 2027 karũgama o rĩmwe hũre mĩaka yakwa 5 so ciama nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na ikĩrĩ na wĩigĩrĩrĩku ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ ciama iraheirwo 1.5 billion nĩkĩ mekaga na mbeca icio matithi kũndũ ta Kasipul ma mobilize voters maiga atĩrĩrĩ tũkũruta milioni 50 candidate witũ agĩe na igweta nĩgetha tũcinde gĩtĩ gĩkĩ no wĩra wao no gũikia mũhuko. Haya tũkũrĩkĩria rũgano rwĩ karatathi-inĩ gaka kanana na rũratarĩria atĩ rĩu kĩama kĩa UDA kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo nĩ kĩnyitĩtwo nĩ wasiwasi kana nĩ kĩgũmĩirwo nĩ thĩna mwerũ na nĩ tondũ thutha wa kwehera kwa Gideon Moi kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ũseneta nĩ kuonekaga Gideon Moi tarĩ we ũrarĩ mũhari-inĩ wa mbere kũiyũkia ũhotani ũyũ na nĩkĩo agĩkorirwo agĩkĩarĩrio na nĩguo atigĩrĩre mweke mũndũ gwĩtwo Chemitei wa kĩama kĩa UDA no thutha wa Gideon Moi kwĩyeheria kũrerĩkana atĩ aikia a kura kaunti-inĩ ya Baringo marĩ na marakara maingĩ mũno na nĩ maronania nĩ mareherera mũndũ gwĩtwo Vincent Kiprono Chemitei wa kĩama kĩa UDA na rĩu maragucĩrĩrio mũndũ gwĩtwo Steve Kipruto wa kĩama kĩa Republican Liberal Party.
thina wambĩrĩirie rĩrĩ o harĩa Gideon erire andũ nĩaratwara maratathi kwa IBC akĩmatindia mamwetereire hau nĩho thĩna wambĩrĩirie andũ makĩmenya ũyũ nĩarĩrwo bendera koguo ndararũgama na gwatuĩka ahota kũheo bendera so nĩgũkũgĩa na thĩna tondũ angĩkorwo he andũ marendaga ũgarũrũku-rĩ na maretanyaga thĩ Gideon nĩwe megũikĩria kura rĩ nĩwona andũ acio othe rĩu matuĩka yatima koguo no mũhaka mangĩetha mũndũ ũngĩ ũrĩa mangiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ tũtirakenio nĩ kĩama gĩkĩ-rĩ tũgũikĩria ũyũ na rĩu gũkũ ĩyo nĩ problem njega tondũ wa rĩrĩ nĩgũkorwo na competition na andũ nĩmakaimĩra na gĩthurano nĩ andũ kumĩra koguo kwĩyeheria kwa Gideon-rĩ ti kuga atĩ nĩ gwathararia mathabu nĩgũtũma kũgĩe na competition harĩ andũ erĩ mena hinya uthiete kuiganana tondu kone ararũgamire ri angiracindire thaa 2 cia rucinĩ riu kuragituika matuko ya maihurite ngoro-ini cia ikia kura na nimehaririirie gugakionania murugamo wao atio matirumagirira mundu ni maraikia kura na meciria mao maimire kura ni kumira ni tariki 27 ona mungitinda mukiaria na mwage kumira mutieteithĩtie okay ya tuigire gatheti-ini ya The Standard kirogo kia umuthi mbica yayo mwiroreri ni uramiona hau karavisheni-ini yaku yandikitwo Duale Bully in Chief uyu ni minister wa ugima mwega wa mwiri Aden Duale uria muthenya wa ira arathiete kamiti-ini ya bunge igi ugima wa mwiri gucokia ciuria ciegie SHA na thutha wa kurio ciuria ni abunge kuratuika aracokagia ciuria ici akimanyenyaga akimanyururagia na niho Edi wa kuria Kitutu Chache South aramwirire ciaigana ni ciaigana nduguka ugo gututhomera ta ciana ciaku nona akera mucokeria aramwira ciana ciake itire bunge na miario iraharuruka kuma hau iracungiria Kibagedi kuigatwo kuma kamiti-ini ino na arakieheria thutha ucio murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kericho niwe mheshimiwa Muge ona ikoroka kuga muikarigite ni akoro akiga uria gutangirire nake marambia guikorokania miario na Aden Duale riri tirio rita ria mbere ria Duale gukorwa agicokaniria na andu hau kabere-ini ona andikia mohoro moria ciuria thiini wa micemanio yake makoragwo makinyururio na kunyenywo na njira nene muno na no akorwo wari uhoro ucio na ndaiga aritumuraga kana uguo kura cikora na ndagirwo ni gwika maundu mau arekire tariu ni ukuona page 2 kuratuika minister wa githomo ni agathie ni aguthio umuthi kurio maswali na ndina maundu ta maya marekekire muthenya wa ira umuthi ndukumona mundu ni etekire kuga atiriri nima kwina thina ni turakira mitaratara ya guthondeka thina ucio uthire na no ona ungithie handu hage na ngucanio ri wambe wicokie ngoro ndunduge atiriri hena ihitia ni atia tungika tuthondeke uhoro uyu haro ni thirathiraga nwanyita koguo ni atige kwigumira tondu wira wa muingi ri ti wa mundu nwanyita ona ungitinda gukikububania na ma MP ri na ni acagure ri na wendi kwandikwo wandikitwo ri umenya atiri gwiteithia ureteithia na ni uroiguire ma MP magi makiuga atiriri ona gukweheria no tukweherie nwanyita riu ninge kubatara ninge guthi gwetha kiondo na guthi kumaiguithia matikae kumwika vote of no confidence ni atige kuhuthira githuri utongoria andu endaga kwigumira ni andu ni maiguithio na mone mahariri na maiguithike no kuga ni minister wanjuria kiuria kingi o thibitari ona ndirahingite riu nginya license ni ngugira we ona we ni njui na thibitari na tutithia utongoria ni muritu na andu endaga kwigumira tondu ni wira wa muingi ti wira wa mundu murugamo uyu hihi urerikana ni undu wake gukorwo ni muthiritu wa haku wa president kio akoretwo agikinyenya andu uguo ana to uguo ni gukorwo atiriri health system ndiraruta wira kiu nikio kihumo kia horo ona kana ni muthiriti kana ti muthiriti koro system ya health ndiraruta wira ona ndangiretwo bunge ni wiguite mutahi wa kagu agitwo ni wiguite ana kana mundu ta etagwo atia Kabogo agitwo uyu aretwo niki ona Ugemba aretwo niki tondu kigeranio ri ni kia next week aturite ahenetie arimu pia ndi turatuma pia nginyo muthi matire mona thia na ritho ma publisher ni ndi umwe wao maraugire mwaga guturiha bilioni 3 tutikahota kuneka ciana mabuku ma grade 10 ni ndi publisher na ndina mwana grade 10 ndina mabuku na mwana wakwa ndakamathoma to thirikari ndirihite niguo
urenda niĩ njĩke atĩa ciũria iria athiĩ kũgũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Minister wa Gĩthomo Migos Ogamba nĩ ciĩgiĩ ũhoro wa capitation, na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩ arakorirwo akiuga nake arĩ na wasiwasi tondũ ndũngiuga nĩ vetting mũreka kana verification ya arutwo, na nĩwe cukuru ĩyo nokorwo nĩ arutwo ndiagĩte arutwo ĩna arutwo, koguo ndũgĩtũme 50% ya mbeca mahũthagĩre kamũiro kĩvetete ici no tiuge atĩ wĩho no tarĩ ho rĩ mekũrĩa thĩna othe mwaka mũgima mũreka vetting mweri wa 10 ona harĩa vetting ĩgĩkagwo rĩ na nĩ mwarehire system ĩtagwo NIMS na niĩ system ĩyo kandakenire mũno nĩgetha andũ arĩa mahũthagĩra certificate ciene gũthiĩ gwetha mawĩra rĩ matigage okorwo ĩtagwo Njoroge mũrĩ erĩ kwanyu na we nĩ wagũire na wĩ wa Gĩtonga rĩ na Njoroge ũngĩ wa Mũtheri nĩ ahĩtũkire rĩ magacenjania maratathi. Niĩ nĩ ndendaga ũhoro ũcio ũthire nĩgetha mũndũ akaheo mweke ũrĩa wĩ wake. Rĩu rĩ nĩ mwarehe system ya gũthondeka ũhoro ũcio mwacoka mwaima ciana mbia mweteithia nakĩ. Haya, o karatathi-inĩ gaka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Standard harĩa igũrũ nĩ hena rũgano rũngĩ rũratarĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Kithuka Kimunyi. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrathire harĩa thingira-inĩ wa Iregi kĩhingo-inĩ na araratha abitha ũmwe wa borithi na mũguĩ na aramũraga, na ndeto ĩno nĩ ĩcokete gũtambũrũkio na njĩra nene karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation na ĩgacoka ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana na ga gatano kũrĩa kũragĩtarĩrio ũrĩa ũyũ athire mũndũ ũgwĩtwo Kithuka athire na kĩratha Ramadhan Matanka. Ũyũ nĩ abitha wa borithi wa GSU ũrarangagĩra thingira wa Iregi. Ngathĩti ici nĩ iratarĩria atĩ aya erĩ macamanĩtie mwaka-inĩ wa 2020 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ramadhani ũroragirwo ithe arutaga wĩra thingira-inĩ wa Iregi, na hĩndĩ ya wathani wa President Uhuru Kenyatta nĩ akorirwo akiuga ciana ciothe iria ikinyĩtie mĩaka 18 ciaruti wĩra State House makorwo makĩkuruhanio thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa warĩho wa gũthambia rũĩ rwa Nairobi. Na thutha ũcio hĩndĩ ya wĩra ũcio nĩguo macemanirie na mũndũ ũgwĩtwo Kithuka, no thutha ũcio president nĩ acokire agĩcemania na ciana ciaruti wĩra State House na akĩmoria no ũngĩenda gũtuĩka maabitha a borithi, na mũndũ ũgwĩtwo Ramadhani akiuga no ende gũtuĩka. Na kũrerĩkana ona thutha wa gũtuĩka nĩ acokire agĩcokio thingira-inĩ wa Iregi, na ndũgũ ĩrĩa mathondekete na mũndũ ũgwĩtwo Kithuka no kaingĩ kũmũ kĩhingo-inĩ, na rĩu ũthuthuria nĩ ũragĩthiĩ na mbere gũkĩmenya nĩkĩ. No nayo famĩlĩ ya mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kithuka nĩ marauga kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku akoretwo arĩ mũndũ ũraikaria arĩ wiki ta mbogo mwĩtindia, matiũĩ nĩkĩ mũndũ ũgũmĩirwo nĩ meciria maingĩ na maritũ. Niĩ ndahũra mbica ĩyo rĩ hena maũndũ merĩ kana matatũ ndĩrona. Wa mbere andũ aya mena wĩrano wa kuma kabere, koguo ti atĩ nĩ mũndũ ũraumire kũrĩa araimire arathiĩ araratha mũndũ na mũguĩ matoya-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrona na ngathĩti ĩno ya Nation nĩ yarĩtie ũhoro ũcio, maabitha ma GSU nĩ mahingaga ritho mũndũ ũyũ agĩũka nginya kũratuĩka nĩ maikaraga nao harĩa maabitha marĩa mangĩ maikaraga na ti obitha. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ona mangĩmuona na mũguĩ rĩ matingĩmũkwĩra, koguo he handũ harĩ na security lapse. Koguo ti kuuga atĩ mũndũ ũyũ aumire kũrĩma akĩetha mũndũ random na akĩmũratha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrona hau wa gatatũ njuge Jamere ya Kamau wa Inoga, ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ na thĩna wa mũtwe na he ũndũ ũramũgia na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha oneke kana no ahote gũcirithio kana agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrigitwo. Na maabitha nĩ marekĩraga nĩ kwaga kũmũratha na ngwĩciria maragire kũmatha taro nĩ mamũĩ. No ũngĩramũrorire agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũkuona nĩ mũhũre gĩtũndio. Na watho wa Kenya nĩ ũgirĩtie borithi kũhũra kwĩrwo, koguo nĩ matige torture tondũ wetagwo torture and inhuman treatment. Mamũcirithie no korwo na thĩna wa mũtwe atwarwo Mathare. Ndĩrenda twambe tũrũge ithaa nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Ngathĩti nĩ ĩratarĩrio na rita rĩrĩa gĩkĩra ngero ĩno marĩ na abitha angĩ erĩ maroraga ngari na akĩarĩ kanyũmba-inĩ kau, na nĩguo makĩrora ngari makorire nĩ eka ngero. Ũguo ti atĩ nĩ mũndũ wahĩtũkaga atĩ ataimanĩte, arĩ na gakũnia akuĩte na gũtirĩ mũndũ arĩ na shughuli cia kũrora nĩkĩ kĩho thĩinĩ, na ũkĩmenye mũguĩ ndũkĩigana kĩbiriti. Twambe tũrũge ithaa tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere hanini o tũkĩmũrĩkaga magathĩti twetereire Mheshimiwa Minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩwe mũgeni witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Thengio muno mwiroreri ni ndacokereria riu thaa imwe ihandite wega muno rucini rwa umuthi tuthiete na mbere na tabarira ya arahukare kiratha ni Njoroge wa Kimani ni ndinagutereba muthenya wa umuthi ari keri gatatu ga kiumia gatho cia mwanya ni undu wa we turathie na mbere tukinyitanagira nawe na ndera guthoma ndumiriri ciganona kuria rurenda-ini rwa Facebook mundu gwitwo Peter wa Gacocco MC urajira twi hamwe muno Deacon Simones wa Kimse wi kuria Babadogo na roga twi hamwe muno Kamau Kanyi wa Soko Huru onawe twi hamwe rucine SK Nyuthe ni guoko nawe roga wi kuria mwena wa Kayole Central Ward na twi hamwe muno Ibrahim Dongo watching from United States of Kinari regio muno na gwiciria heoti nene muno kuria Kinari Kalish 110 Kosovo gitawa-ini ni twarahuka wega thengio Ngugi wa Merisho mwenyewe wi kuria Daragwa twi hamwe muno thengio go na mundu gwitwo
Mary Hector wika Mwangi kia muri gaturi na mundu gwitwo Kezia Gitau. Thank you gatho cia mwanya muno na thie na mbere ukinyitanagira na ithwe turi kuria live mwena wa Facebook odo mwena wa YouTube na ni gatho cia mwanya muno. Tuguthie na mbere na kumulika maria mari gatheti-ini na turi na mundu gwitwo Mbugua Ng'ang'a kamwira twetereire minister wa utungata wa muingi Joyfrey Kiringa Roko akorwo agikinya niguo tukorwo tugikimulika maundu megi utungata wa muingi. Na karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Daily Nation ndeto ino gacoke gatamburugio karatathi-ini ka mugwanja ni iragitariria ati thutha wa arutwo grade ya kenda gukorwo magicagura mathukuru maria mekwenda gukorwo magithomera kana kothi iria megwetha kana pathways. Riu gatheti ni iragitariria ati maundu megi STEM nimo marakorirwo magicagurwo ni arutwo na njira iria nene muno, na uyu ni uhoro wigi science, technology and engineering and mathematics. No se nä å ndå mwega tondå må ngenda gå kå rå ria bå rå no maka må korwo mena andå mangä hota gå kå ria iwanda na korwo ciana nä ireiga atä rä rä nä twenda gå thoma science na technology rä kau nä kaå ndå kega hingo itå tweragwo cagå re kana gwä ka accounting kana gwä ka ngirigaca koguo gä thomo nä kä rathi gä gä cenjagia na nä kä rathi gä kä respondaga to the changes in economics development of the world koguo kau nä kaå ndå kega na ciana nä ciagä rwo nä kå heo encouragement mundu arumire kiheo giake na uhoti wake nigetha mundu ru ona ungikiuga riu no atuika mundu mugima ri ndukaigaga ta ithuĩ tweragwo ni twathomire no twathomire kiria kiari kuo tutiathomire kiria twendaga na mungenda gukuria bururi njira niyo science and technology riu kiuria ni kana thukuru iria cigukorwo iki kana iria iraharirio kuheana horo wigi STEM ni igukorwo no hoti wa kwamukira arutwo aria maraihuritie uririkane makiria thukuru 5,000 itiacagurirwo ni mundu tondu wa riri andu ni maroraga cukuru ino ina resources cia kuigana na ingitwara mwana wakwa kuo ri riu he kundu turathiete kuona mubira na cukuru yari among the option ya mwana uria wakwa angiacagurire ri na tukiona ni turekire wega ni kwa kucagura cukuru iyo tondu indo iria ciekuo cia uhoro wa guthoma ri nginyaniru kwa macukuru ni magirwo ni guthondeka mitaratara ya ukorwo ati although system ino ni njeru ri thutha wa miaka 2 kana 3 kana 4 ri haria matigitie mena kawathe ri ni marathi magithondekaga na uririkane kwina thina munene muno tondu gutire na senior school cia private andu aria othe me private school public schools na muno ciana iria ihutukite school cikigeria gwetha mweke wa guthie public school na ikorwo kwina andu 600,000 macagurite cukuru ici ri na cukuru ici tire na capacity ya kuoya ciana icio ri umenye ni ugathora cukuru utacagurire ndagika ya mwisho tugithie karatathi-ini ga keri nako irataririo horo wa mundu gwitwo Francis Ng'ang'a mundu gwitwo Samuel Muiruri uyu ni mutongoria wa mbeu njithi uria urarathirwo muthia-ini wa kiumia kihituku mwena wa Katani kaunti-ini ya Machakos kurerikana ati mbere ya rathitwo ni akoretwo etitwo ni borithi athia kahure riboti thutha wa kwirikana ati ni akoretwo akienda kunyamaria kana kwagagia muigithio mwena ucio na kumwitia mbeca maundu moikaine ta extortion na na ya gukorwo ati no atharie nyumba niguo nake mwonjori uyu kana muigithia amwitire na mamwitite maranirie no ati amwita amurutire mushinga akimumakia nake mundu gwitwo Muiruri akiambiriria kumugereria na niguo acokire mwonjori uyu agitana taratengerio na handu akinyire akihana tarada kuhurwo ni muingi hardware-ini na thutha ucio niguo mundu gwitwo Samuel Muiruri arathirwo ucio ni cira wina kieha wa mbere tondu no urathe mundu in self defense ucio watho ni gwitikiritie na aikorwo mundu ni arari mwihia ri agirwo ni kunyitwo ni borithi aikorwo ni akaga kindu kiugiretwo extortion ri extortion ni gwitia mbia kia hinya ni agirwo ni kuoerwo ikinya na ndwagirwo ni gukora mundu kwanza mundu we armed ukane to kumuticukia na andu ni magirwo ni kumenya uguo na mundu agikuratha umuticite gutire kundu agitwarwo no ciro ni ciro na kihoto nigetha gutigatuike atiriri mundu arathirwo hatare na kihoto no akone ati to ni borithi kana ni athire kana ndathire ri ni hagirwo ni kurorwo atiriri kihumo kia ndeto ino kiari ki na andu makehoga me matura-ini tondu ndui
uyu ekuite atia no uyu ekuite atia no horo ucio wakuga ati ni ugukirira mundu ri angĩkorwo wĩna thĩna na mundu okorwo ni araka handũ hatagĩrĩirwo nĩ gwaka ri tiga kũmũkora thiĩ gwa wathugĩte thiĩ gwa cibũ kana riboti hora riboti kana ũthiĩ borithi borithi megũtwara gwa cibũ na thirikari yoerere ũhoro ũcio no ndũkae kuga atĩ handũ gwaka gũkũ nĩ gwitũ ũguo tiguo watho ũrutaga wĩra na andũ mangĩthomithio watho maũndũ maingĩ ta maya matingĩonekaga tondũ angĩkorwo mũndũ ũrĩa aroka gwaka handũ atagĩrĩirwo nĩ gwaka rĩ we ũrathiĩ kũmũkora wĩ mũndũ kĩũmbe nĩkĩ na thirikari ĩho na nĩkĩo tũgire thirikari ĩrute mawĩra maya no akorwo nĩ athiaga thirikari ĩkaga kũmũteithia rũgano rũrũ no rũtuĩke mũkana kũrĩ andũ arĩa mareyumĩria makĩria mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ megiĩ activism nĩguo gũtigĩrĩra ndũneiga mwĩrĩ waku kana muoyo waku hatĩka-inĩ na wakorwo ũkĩgerwo ngero karatathi-inĩ ga gatatũ ona ithuĩ tugaga twĩ journalist ndũkae kuga atĩ ũgũkinyĩra rũgano rũrũ nginya ũkue nginya kaburi gũtirĩ rũgano rũigana muoyo gũtirĩ koguo ndũkũgĩa ngumo atĩ tondũ nĩworagwo ũgĩtetera mũingĩ ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ Akenya arĩa makuĩtwo makũmi mao magatwarwo bũrũri-inĩ wa Russia na amwe nĩ marĩkĩtie kũnyitwo makĩrũa bũrũri-inĩ wa Ukraine na angĩ no marathiĩ na mbere kũrũa na angĩ matuĩkaine kũrĩa marĩ nĩ ngathĩti ĩragĩtarĩria atĩ makoretwo magĩthama kuma mwaka mũhĩtũku nĩguo makoretwo magĩtwarwo na njĩra ya hitho na njĩra ya kĩriga na mathiaga makaihũria maratathi mandĩkĩtwo na Gĩ-Russian koguo mũndũ nĩ aingĩ matamenyaga nĩ atĩa wandĩka na kuma hau mũndũ anengeragwo gotora ukaheo wiki imwe kana igĩrĩ cia kwĩharĩrĩria ugatwarwo mũhari-inĩ wa mbere ukang'etherane na mbirarũ cia bũrũri wa Ukraine na maũndũ maya mekĩkaga tondũ wa rĩrĩ andũ nĩ maretha ũboco rĩu ũgakora mũndũ nĩ athomeire OGSU no mbeca iria ararĩhwo rĩ itiramũigana mabataro make rĩngĩ na bamĩrĩ nene kana ena aciari marabatara ũteithio kana ena ciana ciĩ cukuru ũngĩheo mweke ũkerwo atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ũrutaga rĩ no tũgũtware mũrĩmo ũkarutĩre kuo rĩ wĩ wa ngoro hũthũ nĩ ũgũthiĩ no okorwo nĩ kũrĩ mĩeke ya kũigana gũkũ bũrũri-inĩ rĩ maũndũ ta maya matingĩkĩkaga wa kerĩ nĩ kũrĩ andũ mendete adventure ĩkaiga nĩ tũrathiĩ Russia ngũtũra haha gĩcagi reke thiĩ nani ngone bũrũri ũrĩa thĩ ihana koguo andũ acio mendete adventure rĩ ndũngĩmagiria gũthiĩ tondũ ngoro yao nĩguo ĩhana no rĩu ũngĩgĩthiĩ kũu wone ũgwati rĩ nĩ rĩu hatirĩ mũndũ ũkoria no harĩa hangĩteithĩka andũ mone mawĩra gũkũ matige kwĩĩkĩra maũndũ-inĩ mena ũgwati nĩ mateithĩke no mũndũ ũrenda gwĩtwara na magũrũ make na arenda gũthiĩ kuona Ukraine kũrũa gwatĩa nĩ arekwo athiĩ uririkane harĩ haro ĩrĩa ya America Afghan na Iraq na nĩ andũ aingĩ mũno mathire na magĩthondeka mbeca kũu mũndũ aiguĩte kwĩna mweke ũngĩ wahingũka ona nĩ ũkũmenya nĩkuo Njoroge mathondekeire indo nawe ũkaguthũka kuo ũcio nĩ adventure na rĩu ũngĩthiĩ ona ũngĩthiĩ Kiambu rĩ nĩ ũkuona nyũmba iria ciakĩrwo nĩ andũ acio mathiĩte Afghanistan na ũngĩthiĩ mĩtandao-inĩ nĩ ũkũmona makiuga niĩ etagwo Njoroge ndĩ gũkũ Kandahar nĩ ndĩrarũa na mbirarũ rĩu anake mona ũguo makaiga ona niĩ no nyende no rĩu area yarĩ structured ĩno kũrerĩkana atĩ arĩa maratongoria thũgũrĩ ĩno ĩratwarithanio na njĩra hithanie mũno na tondũ naya mathiĩ rĩu arĩa mathiaga marĩ gũteithĩrĩria mbirarũ cia America aya marathiĩ kũrũa koguo nĩ hagĩrĩire gũkorwo na ũnyitanĩri wa Kenya na rĩngĩ bũrũri wa Russia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ aya mekwandĩkwo no ngaririkana bũrũri wa Russia nĩ ũrĩ ngumo na andũ metagwo mercenaries mercenary nĩ mũthigari wa kũrĩhwo ũrĩhagwo kĩmũthenya ũthiĩ ũkorage mbirarũ iria ingĩ na rĩu rĩ ĩyo nĩ ĩtagwo private business nĩkĩo ndaiga atĩrĩ nĩ hagĩrĩire gũkorwo hena mĩtaratara okorwo andũ a Kenya nĩ marenda gũthiĩ kũrũa thĩinĩ wa bũrũri wa Russia rĩ nĩ kũgĩa na mũtaratara no thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Russia nĩ atĩ ũiguithanio witũ ndũrĩ hakuhĩ mũno ta rĩu ũngĩthiĩ Ethiopia nĩ kũrĩ ndege yumaga Addis Ababa ĩgathiĩ Moscow andũ a Russia matũrĩte merĩte thirikari no twende ndege yumage Nairobi ĩgathiĩ Moscow rĩu ũrakora andũ aya marathiĩ rĩ maramba gũthiĩ na njĩra cia mwĩhitho rĩngĩ mũndũ agathiĩ Ethiopia kana ũgathiĩ Dar es Salaam ũkoya ndege ũgakinya Ethiopia kuma Ethiopia ũkoya ndege ya gũthiĩ Russia no korwo he mĩtaratara atĩ ona mũndũ akiuma airport nĩ aramenyeka mũndũ ũyũ kũrĩa athiĩ nĩ kũna ũhoro ũcio no ũkorwo wĩna igĩrĩrĩku no rĩu rĩ ũhusiano witũ na Russia ũkoragwo hana ta Njagatha haya
karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ karatenderia riboti ĩyo yuma ngathĩti-inĩ ya The Standard yĩgiĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale agĩgĩcokanĩria na mbunge kũrĩa thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, na kũrĩa aragĩkĩmeraga we ndarathiĩte mbunge nĩ kwenda arathiĩte nĩ ũndũ nĩ maramwĩtĩte, na koguo magĩrĩire gũthikĩrĩria ciũria kana anja iria akĩrĩ nacio no ti iria makĩrĩ nacio kana iria marecirĩria. Na andũ mekaga ũguo mena ũndũ marahitha. Agĩkorwo biũ hatirĩ ũndũ Duale arahitha rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩaria na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki na atige kũhana ta aragũthũka kana gũkũma mbunge. Koguo rĩ nĩ acokio rĩngĩ na rĩu rita rĩrĩ oke na data, tondũ ũngĩcira wĩna kĩhoto wĩtagwo atĩa wĩngatwo na kĩhoto ndacokaga no wa Njũgũma no agoka Duale aroka na Njũgũma mbunge nĩ oke na data na ndĩronire mena PS wake hau yakoria PS haha rĩ nĩ ata harathi okorwo ndarĩ na anja icio on the fingertip nĩgetha PS akamũhota kũmũteithĩrĩria no ko hena document arabatara kũnengera ma MP akamera ici mbeca iria tũrutĩte ici mbeca iria tũnetwo thibitarĩ ĩrĩa igatindĩhe rĩ ĩno rĩthiti ya mbeca iria twamaneire no rĩu kuga ciathire ciaikũrũkire ndareteithia na ndarateithia thirikari. Karatathi-inĩ ga 10 ka ngathĩti ĩno ya The Standard ya Daily Nation sorry ĩrĩ na rũgano rũngĩ na nĩ rũgano rwa kĩeha na rwa kũmakania na nĩ thutha wa Nan wa Mwarĩ tiguo rĩtwa rĩega rĩa Gĩkũyũ rĩa sister nĩ wa Mwarĩ sister ũmwe kuma kũrĩa Meru nĩ arakinyire igoti-inĩ mũthenya wa ira agĩthitangĩrwo kũraga sister ũngĩ thĩinĩ wa nĩ sister ũretwo Caroline Kanjĩrũ na ararĩ igoti-inĩ agĩthitangĩrwo kũraga Anselmina Karemi tarĩki 12 mweri ũyũ na gwakĩrĩkana kũringana na mũrũ wa nyina na sister ũragĩtwo nĩ sister nĩ amũhete atĩ matiratwarana wega na sister ũyũ na ona mũrũ wa nyina akamwĩra kĩinũke kamũira weterere ũhũrwo transfer no mbere ya inũkĩte na ahũrĩtwo transfer ngero ĩno ĩrahanĩka gũkũ nĩ gĩko gĩtagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhanĩka ndũkĩaria ũhoro wa sisterhood na ũragani. Nĩkĩo rũgano rũrĩ rũgano tondũ rĩu rĩ wameta wa Mwarĩ mũndũ ta ũcio rĩ mehotheire Jesũ mũndũ ta ũcio rĩ ithuĩ tũĩ nĩ mũndũ mũhoreri wĩra wake nĩ kũhoera andũ na kũmarathima no rĩu kũngĩtuĩka atĩ nĩ oraga mũndũ marutaga nake wĩra rĩ ũcio nĩ ũndũ wĩ kĩeha no thĩna nĩ atĩrĩrĩ ona andũ aya no andũ na nĩ mahĩtanagia koguo tũtiagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtarĩ amũre rĩ tũrĩikaraga ũũ na ya amũre marĩikaraga ũũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mathĩna ma ũmũndũ koguo akorwo he andũ makuruhanaga rĩ ũndũ ũyũ ti atĩ nĩ mũgeni nĩ ũronire mũthenya ũngĩ video ya Mother Superior akĩhũra Nan kũrĩa Homa Bay rũhĩ rwega so tũtiagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkanitha nĩ tũramakio nĩ ũrĩa arekire twagĩrĩirwo nĩ kũmakia atĩrĩrĩ atĩ andũ aya erĩ nĩ marĩ na ngucanio na hatiarĩ mũndũ wakire kũmarĩrĩria na brother ya mũirĩtu ũroragirwo rĩ nĩageretie kũmwĩra wĩyeherie nĩgetha ndũkae kũgerwo ngero no maũndũ marĩa ahithũrĩtie no rĩu tondũ ngero nĩ ĩragĩkĩkire rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no mũhaka sister atwarwo igoti-inĩ no okorwo nĩ ekũonekana we woragire mũirĩtu ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ kuohwo hatirĩ anja ĩngĩ no nĩkĩonania atĩ thĩna wa meciria ũguo nao nĩ andũ thĩna wa meciria nĩ ũgũmĩire andũ aingĩ mũno na gĩkĩro kĩnene mũno thĩinĩ wa kũratuĩka ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo 24% ya andũ a Kenya mena thĩna wa meciria ti kuga atĩ nĩ agũrũki no nĩ maragio nĩ meciria ĩyo nĩ namba nene mũno nĩ kuga harĩ andũ ana hena mũndũ ũmwe wĩna thĩna wa meciria harĩ andũ ana hena mũndũ ũmwe wĩna thĩna wa meciria koguo ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno na mathĩna maya maingĩ maroka nĩ ũndũ wa wagi wa mbia na wagi wa opportunity rĩu mũndũ akagĩa na matarania na meciria mataramũteithia no korwo kwĩna njĩra cia gũteithĩrĩria nĩkĩo ndĩrakũrio na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbeũ njĩthĩ nĩ makĩrwo kũndũ gwa gũthiĩ gũthiginĩra ũkamakĩra horo na twaria maũndũ mau nĩmo mateithagia bũrũri ti gwaka mabarabara manene kana kuga tũgwĩka andũ makorwo marĩ akenu he Kenya tweretwo we are the happiest people in the world tuthiaga tũgĩikũrũkaga na tũngĩhota gũcokia hau tarĩ ũngĩrora hĩndĩ ĩyo okorwo nĩ suicide rate
ciarĩ thĩ. Ciarĩ thĩ. Thaa ici suicide rate ĩ igũrũ mũno nginya borithi cienyewe nĩ cireyũraga. Na nĩ mũndũ wĩna mũcinga, mũndũ ũngĩciria arehirwo nyũmba nĩ thirikari. Maũndũ make mothe nĩ marore. Rũcinĩ nĩ ararogota 250 twake. Na nĩ ũrona nĩ mareyũraga. So maũndũ mau maingĩ maumaga matarania, na matarania maumaga nĩ kwaga ũhoti na kwaga mweke. Tũkwĩhoka ũhoro ũcio nĩ ũkũrorerwo na makĩria kũrĩ arũme. Ũcio minister oka mũria ciũria icio. Ithe ndũiga nĩ aroka. Nĩ aroka. Na wĩige rũkũ hau aremwo nĩ gũcokia. Kũrĩ arũme kwanja kũrandĩka nĩo makuĩire mbũri tatha tondũ matihotaga kwaria. Nĩguo. We nĩ ũgũkira na mathĩna maku hau makwambatie kahora no mũtumia ndahotaga gũkira. Aumĩra na haha bara aria merĩre ithori rĩaitĩka akorio karĩ kĩ wacege agaitĩka kũhingũra ngoro na thĩna ũcio ũgathira. Ũguo arũme nao twĩtĩkĩre ndũgaconoke. Thĩna wa arũme rĩ ndagĩtarĩ aigaga atĩrĩrĩ, ũngĩũkĩra na rĩu nĩ twaria mũno haha rĩ, ũngĩũkĩra o mũthenya ũkagĩra wĩna ciugo 8,000 haki-inĩ ciaku. Rĩu twaria ta 3,000 haha niĩ nawe twatiga ngiri na menya twauma haha nĩ tũrathiĩ wĩra ũngĩ. Ũgĩkinya mũciĩ rĩ ũninire ciothe nĩ ithirire. Cia tumia nĩ cigana? 20,000. Icio itingĩthira. Rĩu rĩ nĩkĩonaga mathiĩ kĩama makaria magatheka makeitũrũrĩra mũndũ ũcio akiuma hau rĩ we ndarĩ na stress. Ona ndaramake kana we wĩna stress wĩ mũruruwe kana ndũrĩ tondũ we ciake nĩ athinire kũ. Na gwakinya hwaĩ-inĩ rĩ ciugo ciake itirĩ irathira. Nĩ agũkwĩra ciathire ndũrehete cukari ndwĩrĩga kũgũra mũtu nĩ ũtigire gwĩkirithia. Ndaramenya ciugo ciaku nĩ ithirire. Rĩu rĩtinda ũkiuga nĩkĩ ndũhorere kana niĩ tiga tũkwĩhoka maũndũ macio nĩ mekũrorwo. Karatathi-inĩ ga 12 na Ngai ongerere athuri ciugo na amekĩre hinya kwanja anake aya anini. Ciĩko cia andũ kwĩyũraga nĩ ũndũ wa wendo nĩ nyingĩ mũno mũno na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmi tondũ nĩ twaugaga tũgĩkũra nĩ twaugaga ti 12 ta arutwo a Jesu. Ũgũtigwo nĩ ũmĩrĩrie wiki 2 mweri ũmwe ũcamanie na ũngĩ no mahinda maya mwatigana na mũndũ ũkamũgera ngero nĩ maũndũ marĩ na thithi mũno na magĩrĩire kwa address na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wamenya nĩkĩ tondũ kwanza airĩtu rĩ nĩ ũndũ wa ũguo matũgĩririo thĩinĩ wa gĩthomo rĩ anake aingĩ nĩ makoragwo matarĩ na capacity ya ku approach mũirĩtu ũrĩa angĩenda. Tene ithuĩ nĩ twahotaga kwĩyaria tondũ namenya mũirĩtu ũmwe kĩrathi kĩmwe mumĩte itũra rĩmwe no nĩ ũndũ wa airĩtu gũtũgĩrio gũkĩra imwana rĩ imwana nĩ iraremwo nĩ kwĩyaria. Koguo tũngĩhota gũteithia imwana nĩgetha cihote kwĩyaria na mũndũ akagĩa na ũrũme atĩ ona mũhiki angĩhĩtũka no ahote kuga na mũhiki arũgama akahota kuona kiugo ndakanjia gũtondoira ti arũgama ũkora. Tũngĩmateithia na njĩra ĩyo especially ithuĩ tũrĩ athuri rĩ na nĩkĩo nyendete kĩama gĩtagwo gĩteithagia imwana nĩ ngũkwĩra gĩtagwo gĩkoragwo haha Westlands nĩ gĩteithagia imwana nĩgetha cituĩke na thaa ici nĩ maragimaria imwana nĩgetha mahote gũtuĩka arũme. Ona mũndũ wa thamara nĩ araigwĩka ũcio nĩ mũndũ rũme. Nĩ tũteithie ta rĩu season ĩno ya irua ĩroka rĩ tũteithie imwana iria iragimara tũtũrĩ tikũgimara nĩ kũrua mararua imwana iria irarua cihote kwĩiga ta njamba. Okay na tũrĩ o hau kwĩ haro ĩrarĩ kuo mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa Isinya na rĩrarĩ haro nene mũno gatagatĩ ka anake Okabi na atwarithia boda boda arĩa aingĩ ao marerĩkana nĩ ya rũrĩrĩ rwa Baruhia. Kĩama kĩu gĩtagwo Beyond the Cut makĩria ya gũtemwo. So tũrathiĩ page ĩrĩkũ? Tũtikinyĩte page tũrathiĩ ya 12 kũringithanagia wa mental health kũrarĩ na haro ĩrarĩ nene mũno mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa Isinya ya atwarithia boda boda na anake Okabi na nĩ ũhoro wĩgiĩ atumia gũkĩrĩkana rĩu anake Okabi nĩ maugire cigana nĩ cigana hena kiugo kĩrahũthĩrwo gĩtagwo kugongewa atĩ nĩ magũthĩirwo mũno ĩgatuĩka community war na rĩu mathĩna maya no aigua no marauma harĩa mental health. Nĩma no hena maũndũ merĩ twagĩrĩirwo kwaria na njĩra serious. Anake Okabi arĩa makoretwo makĩruta wĩra especially arĩa mandĩkirwo nĩ SGR ĩrĩa thiĩte na hau rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mena mbia rĩ nĩ mathũkĩtie airĩtu a Okabi. Nĩwanyita tondũ rĩu airĩtu mona mbia rĩ nĩ marona anake aya nĩo magĩrĩire koguo hau nĩ haragĩa na ngucanio.
andå a boda boda to kabi peke yake ta rĩu Bomet rĩ he hĩndĩ makinyĩtie HIV rates 20% Bomet 20% harĩ andũ 10 hena andũ 2 arwaru magĩtũma thirikari gĩtũma mandagĩtarĩ kũu mathi mageke ũthuthuria makĩoneka atumia matirĩhaga boda boda marĩhaga kĩmwĩrĩ na rĩu andũ a boda boda rĩ matihũthagĩra protection ikorwo hena mũndũ ũmwe mũrwaru na nĩakua atumia 3 rĩ na nĩ mamũrĩha na njĩra ĩyo rĩ ona nĩekũmagwatia mũrimũ koguo ũcio ti ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra hũthũ angĩkorwo anake o kabi-inĩ marauga nĩ maratunywo airĩtu nĩ andũ a boda boda to gũtunywo tu ona ũhoro wa health ũhoro wa kũruta nda ũhoro wa airĩtu kuma cukuru ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene na icio ti ndeto cia mĩtheko nĩ ndeto serious mũno na maũndũ macio ndiũĩ ũrĩa mangĩkwo tene makangana matiarĩ maingĩ nĩmo makoragwo merĩgaga nĩmo mena ũhoro ũcio no rĩu andũ a nduthi nao nĩ magĩire ciringi rĩu nĩ moire mweke ũcio tũthikara thaa 12 na nĩ empowerment tu no kera mũirĩtu ke ciringi 5 no rĩhe no kinye cukuru ũguo tu nĩ ũguo kana thika 12 ka ngathĩti ĩno ya Daily Nation karatarĩria ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano mĩaka ya IEBC rĩu nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa gũkũrana kĩmone kana nĩ kĩa ritho ti kĩmone imone neke gĩa kũbucia ngũkĩrora gĩtagwo ndagĩka kĩũma kĩa ritho nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa gũkũrana kĩũma kĩa ritho meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na nĩ mĩbango-inĩ ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ya kwĩyandĩkithia kũrĩ aikia a kura na nĩ thutha wa mũtaratara ũyũ wa gũkũrana iris kana kĩũma kĩa ritho gũkorwo ũgĩkĩrĩtwo kana ũhoti wa KIMS-KID ĩno nĩ mĩtambo ĩrĩa gũkũrana aikia a kura gũkorwo ĩhetwo hinya na nĩ ũndũ mwega tondũ rĩu nĩ kuga ũgĩkũranwo na kĩũma gĩaku kĩa ritho hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo okĩte gũikia kura koguo we nĩwe uma ho ngũthekerere kana nĩ hũthĩre kĩũma kana nĩ hũthĩre kĩara angĩkorwo gĩthurano nĩ gĩkũiywo wanyita thĩna mũnene witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kwaga kwĩhokana atĩ Njoroge nĩaikirie kura na kura yake nĩ yatarirwo na nĩ ũronire ngathĩti ĩyo ĩno ngwĩciria kiumia gĩthiru ĩrauga mũhũri wa kura karatathi kamwe gatũkostaga mũhũri wa kura arĩhaga ciringi 2,000 gũikia kura mabũrũri marĩa mangĩ mũhũri wa kura ahũthagĩra kuma 200 nginya ciringi 500 ũguo nĩ kuga gĩthurano gitũ kĩna goro maita 4 andũ angĩ makĩhũthĩra birioni ithuĩ tũrahũthĩra 4 nĩkĩ tondũ rĩu tũraiga rĩu kĩara ti kĩiganu rĩu nĩ tũrenda ritho hĩndĩ ĩngĩ tũkauga kĩ wanyita so ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo tu na nĩ ũndũ mũhũthũ ta rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Gambia mahũthagĩra birigori no birigori iria twarekaga ũguo bano nĩcio mahũthagĩra gũikia kura gũthiaga ũkerwo ici nĩcio box cia president ikia ka birigori gaku harĩa ũkwenda ciarĩkia cigaitwo thĩ o mũndũ agatara wanyita ithuĩ rĩu twenda kũhũthĩra ritho ũkĩona rũrikana hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ president he andũ mokire gũkũ makiuga nĩ mararĩ handũ ciringi 2,000 ũthiĩ ũkoywo ĩyo fingerprint ya ritho nĩ kũririkana na andũ matũraga marĩte raini KCC nginya borithi ĩkĩingĩrĩra ona ti hĩndĩ ĩyo nĩ president Ruto aingĩrĩte nĩ aingĩrĩte koguo nĩ experiment yekagwo na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna how come rĩmwe nĩ gwatuĩka ũhoro ũcio nĩ mwega andũ rĩu matigũcoka kũrĩo nĩ mũtwe mamũrĩkwo karitho kau identity yaku ndĩkũiywo na mũndũ nĩ arĩhagwo kwanja na crypto cigana ũna koguo rĩ angĩkorwo mũndũ ũcio wa collectire ciũma icio ciothe arĩ o muoyo rĩ na data ĩyo enayo rĩ nĩkĩ gĩkũgiria anengere IEBC data ĩyo gũtuĩkaga Njoroge nĩaikirie kura na kĩũma gĩake nĩkĩoneka hatirĩ koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ twĩhokane na andũ okorwo nĩ mwathi mwaikia kura mũkaiga atĩrĩrĩ tũtikuma polling station twĩ agent nginya ũhoro ũyũ ũthirĩrĩkĩre nĩwanyita mũkangard kura cianyu no rĩu ndũngiuga atĩ ndũkũrĩha agent korwo andũ nĩ mararorwo ciũma cia ritho na tũrĩ o hau rĩ watho igoti inene nĩ rĩatuire cira Supreme Court na rĩkiuga kura ya harĩa polling station niyo ya mũico nayo nĩ ĩrĩa ĩikagio na ĩgatarwo mũrĩ o hau rĩ na mũti nyingĩ tondũ polling station hihi na kura nyingĩ nĩ 2,000 3,000
koguo nĩ cianĩrĩrwo na nĩcio cia mũico thĩna ũcokaga kumĩra gũtara kũjumuisha kũjumuisha rĩu kũjumuisha atĩa na nĩkĩo kũrĩrwo atĩrĩrĩ gũkorwo na kura maita merĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na bara na ĩrĩa ĩrathiĩ na mtandao na icio cierĩ no mũhaka cihanane kĩrore nĩ kĩiganu nĩ tũtige gũ-complicate maũndũ ona Amerika matihũthagĩra ritho mathiaga nginya ATM-inĩ ũgeka ũguo nĩ ũkwenda gũikia kura ũgakanyakanya na gũtirĩ raini nĩ ũkwenda gũikia na posta ũgaikia na posta sawa sawa na hau nĩho tũgũtirihĩra ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda uge ũhoro minister nĩ uga ndehotha kuoneka pole rĩgũcio nĩ igua tukiuga nĩ akũrio tũkũnyitanĩra Mheshimiwa Ikonya maitho ma bũrũri ũhoro andũ matindie wega ona kwĩra mathĩna nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ Njoroge bũrũri-inĩ witũ na tũtikae gũkua ngoro na gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ exactly karibu sana asante ngakena mũno ũcio etagwo Mbũgu wa Ng'ang'a mwandĩki wa mabuku mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti na tũgũtirihĩra nake hau rĩu tũkorwo tũkĩamba kuona katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmenye nako karauga atĩa mũndũ ũgwĩtwo director na nĩndĩrathiĩ political class deciding for us nĩ atongoria nĩ mambĩtie gũikara thĩ nĩ mambĩtie kũnyitanĩra nĩguo makorwo magĩgĩtua nĩ kũ njĩra gũthiĩ na nĩ twakorwo tuona ngerekano njega ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa atongoria marakiuga kana mũingĩ ũrerĩkana atĩ wĩna wasiwasi mũno na nĩ thutha wa gũkorwo atĩ thutha wa Gideon kwĩyeheria rĩu kũrerĩkana aikia kura nĩ morĩire harĩ mwanake ũngĩ ũrũgamĩte nĩguo makorwo makĩmũnyita mbaru nĩguo makorwo magĩkĩregana na ũrĩa ũgĩcagũrĩtwo kwa ihinda rĩrĩ nĩwe na tigiti wa UDA ũrĩa ũrendagwo akĩingĩra nĩkĩo Gideon aragĩkorirwo agĩkĩeherio. Karibu sana bwana Ikonya. Asante sana. Gakena muno nĩgũcemania nawe. Kwa muno. Ĩni. Karibu sana. Bogithie mwĩroreri ũcoke ũtwĩre katuni kau we wakona atĩa. Mwĩroreri wa Kamembe TV geithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tutanagĩtũga na kũrĩa baratha njaka ndagĩkora gũkũ. Yes. Na nĩ wega nĩ Kameme na TV na radio nĩ imwe. Ndio Kiambu gwitũ gũtirĩ na ũru na nĩ kwega na ndakĩona katuni kwa ũmũthĩ. Yes. Na ngwĩre mahinda rĩu maũndũ nĩ magariũrũkaga mũno na rĩu nĩ ũmenye rĩu mũtino ũrĩa wĩnaguo wĩkuo mũnene mũno nĩ ngwenda gũtara mũgĩkũyũ wothe kana mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria nĩ atĩ tũmenye rĩu kũrĩ andũ mabangĩte gũtũbanga no nĩ nginya mabangĩte gũtũbanga rĩu katuni kau ũrĩa wakona nĩ andũ maikarĩte thĩ magĩbangĩra andũ na nĩ njĩra andũ Mount Kenya ndĩmere kĩndũ kĩmwe twĩna mbara nayo twĩna nene mũno ũhoro wa kingpinship na andũ maũndũ mothe ndĩmere ũcio nĩ mũtaratara ũkoragwo wa gũbangĩra andũ kana gũtũmĩrwo tarĩ currency ya andũ gũthiĩ gũtrade nayo rĩu hau wona andũ maikarĩte thĩ nĩ gũbanga ũrĩa megũtũmĩra andũ be currency ya gũthiĩ metha-inĩ ya kwarĩrĩria maũndũ mana mamegie o enyewe ti megie andũ so kuwa andũ memenyerere na nĩ wega mũno na tũkwambĩrĩrio hau kũrĩa kaunti-inĩ ya Baringo nĩ ũkũririkana Gideon Moi nĩ arakorirwo akĩeherera gĩturwa kĩa ũseneta na aratigĩra mũndũ ũgwĩtwo Chemitei wa kĩama kĩa UDA no mũingĩ wa mwena ũcio naguo ũrerĩkana rĩu nĩ ũrarakĩtwo nĩ ndeto ĩyo na nĩ ugĩte nĩ ũkũnyita mbaru mwanake ũngĩ ũrũgamĩte na kĩama kĩa PRL hihi mũingĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũbangwo mau marathiĩrwo metha-inĩ Tarakagwira ũndũ ũmwe nĩ tũbatiĩ ku understand siasa na njĩra ndikĩru kidogo na siasa tũbatiĩ kũmĩrora kuma ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ peke yake tũbatiĩ gũkorwo ũkĩona maũndũ ũrĩa marahappen nginya Africa he kĩndũ gĩtagwo andũ gũtuĩka liberalized hakiri-inĩ ciao kana andũ gũkorwo rĩu nĩ makuũkĩtwo nĩ ũrĩa ateti mekaga maũndũ na ũrĩa mendaga gũtwarithia maũndũ na andũ magĩtuĩkithania na ateti makenda gwĩka maũndũ mao na njĩra ciao tondũ nĩ marĩte thĩna mũingĩ mũno rĩu koguo nĩ mamenyete atĩrĩrĩ ũrĩa makoretwo magĩtongoria hingo ciothe makoretwo makĩrorio thĩna-inĩ no rĩu mena mweke wa gwĩkũra o enyewe na nĩkĩo njĩkorwo nĩ marĩtuĩte nĩ mekwenda Gideon Moi na maratunyũkithio mũndũ ũrĩa matunyũkithirie mũndũ